Kũringana na riboti ya bengi nene bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa biacara nini ciahota kwaga gwĩtiria marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ. Ũhoti wa gũkũria kwa revenue, ũhoti wa gũkũria ũtonga wa kaunti umanaga na biacara. Nĩ thiũrũkĩte biacara ciothe, ngathiĩ Ndondo, ngathi kũndũ gũgwĩtwo Ormoran, ngathi ward ciothe 15 na nĩ nyonete biacara ũrĩa cirĩ thĩ, especially ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19. Nikio mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya biacara ya bunge ya kaunti ya Laikipia Stephen Nderitu ahinyĩrĩirie thirikari ya Laikipia na ona ya kĩbũrũri iteithĩrĩria ahũri a biacara kuona ngombo cia bengi. Na ndĩgoke na policy ya kuga atĩ mũndũ arehe title, mũndũ arehe logo book kana gwĩtia security ya indo mũndũ aitũ matangĩona. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda nĩ tuone atĩ mũndũ ũyũ witũ ũrahũra biacara ici nini nĩ etio kĩndũ akũhota gũproduce na akorwo enakĩo hau kwa hau. Ta rĩu tũngiuga mũndũ ũcio nĩ akũheo biacara rĩ, ona no etio karatathi karĩa arĩhagĩra nako, na harĩa arĩhagĩra rĩ gũkorwo nginya chairman wa thoko ĩyo nĩ amũĩ na nĩ oĩkaine nĩ andũ acio, ũguo tũramenya nĩ mũndũ wa biacara. Mũndũ ta ũcio no tũrenda mũno ahote gũkorwo agĩteithĩrĩrĩka nĩgetha ahote gũkĩria biacara ĩyo. Thirikari ya Governor Nderitu Mũrĩithi nĩ ĩrĩga kũiguithanĩria na bengi ya KCB atĩ bengi ĩyo nĩ ĩkũheana ciringi bilioni 2 kũrĩ ahũri biacara nini nĩguo marurumũkie biacara ciao na makũrĩha na maciaro ma gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ 100 handũ ha gĩcunjĩ kĩa 13 ta ũrĩa ngombo ingĩ cia bengi irarĩhio. Shilingi 1 mpaka 1 million akukopeshe na wewe utalipa na 7.5% na sisi tutasaidia hiyo ingine 5%. You should be able to get some money for working capital, 100,000, 500,000. Na nĩrĩendekithia rĩranyitwo mbaru nĩ ma-MCA a bunge ya kaunti ĩyo ya Laikipia makiuga ona mũrimũ ũgĩthiaga na mbere kuongerereka, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũregeria mawatho mamwe nĩguo gũthaitĩra wonjoria wa bũrũri. Biacara nĩ cicokete thĩ na nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ wa corona, na nĩ ndĩreciria rĩciria rĩu rĩake nĩ rĩega. Niĩ ndĩretĩkia kaunti assembly ko yetĩkĩra nĩ rĩendekithia rĩega mũno gavana rokĩte narĩo rĩa kũriũkia biacara. Nĩ tũra support idea ĩno ya gũtuĩka atĩ nĩ tuokĩria andũ aya biacara, tondũ nĩ tũĩ andũ aingĩ nĩ marahotire gũkorwo makĩgũithia kana biacara ciao nĩ iragũire mũno ihinda-inĩ rĩrĩa tũrahũrana na mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ maingĩ biacara ici nini nĩcio irũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa wonjoria wa bũrũri, inyitĩte gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa biacara ciothe bũrũri-inĩ na ikoragwo iturĩte gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa mawĩra bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.